tugeda thaura magatheti thaicio gone thae mohe gatigati adagaika ikumi na kenda umuthi ni muthenya wa keri ni mweri mirongo iri mweri-ini wa June maya nemo megatheti ni agatonye na ngatheti kana aya thina vena kumietha ngwiciria no nyambagie mwena ndona riri ni akinya ni aya mathire meka riri matuigeire ngatheti. Yes, tukiambiriria na ngatheti ya Taifa Leo, ngatheti ya githweri guku bururi-ini maya nimo me ngatheti ya Taifa Leo. Ruto sasa aanza kukata kucha za wamushomba. Ngathi nambere na kuga ati Dr. Gikonyo anayo tiba ya kila tatizo la afya baada ya kuhudumia nchi kwa miaka 47. Ngathi nambere na kuga ati wandani wa Ruto wazimwa kutoa Jubilee. Ngathi nambere na kuga ati Ruto Raila ni kufa kupona leo. Ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ biũ nĩ ngatheti ĩno ya Taifa Leo page 1 ĩkauga atĩ raia roho mkononi. Ngathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ macho yote kwa wabunge wanaopiga kura kuunga na kupinga mswada ambao umeibua hisia mseto nchini kote. Haya, ndeto ĩyo noyo ĩhetwo ũritũ ngatheti-inĩ ciothe, either Twitter day nacio ngatheti ĩmwe noyo ngwĩciria na rũgano rwa page 1 tofauti, ngatheti ya The Standard, ngatheti ya The Star, ngatheti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 nĩ maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo hihi magĩtanywo gũkorwo makĩhana mbunge. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa wĩtagwo finance bill ũgĩthiĩ ikereka rĩa bata mũno ithoma-inĩ rĩa gatatũ, nĩgetha tũmenye maũndũ megũgĩkorwo magĩikara atĩa mũthia mũthia. Ngatheti ya The Standard ngatheti ĩno ĩrauga Azimio plans changes to Ruto tax bill. Ati Azimio hena maũndũ ĩrenda magarũrwo. Ũndũ wa mbere, Azimio nĩ ĩroiga kũgathĩkĩra aruti a wĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa maũndũ maya ma waki wa manyũmba nĩ kũmahinyĩrĩria, no makoretwo magĩũkĩrĩra igoti ya rĩvetũrũ na maũndũ mangĩ. Na ngatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ mamwe ma mogarũrũku marĩa marabanga gũtabanio kũrĩa bunge. And the MPs are Morgan Wazimio. Ngatheti ya The Star, big clash as MPs take final votes on tax law. Amothe MPs niguo megũgĩkorwo magĩtua itua rĩa mũthia rĩgiĩ watho ũyũ ũrĩa ũracoka kwandĩkithia mũtaranda wa magoti kũrĩ Akenya. Ngatheti ya Daily Nation ĩrauga moment of truth. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩguo gũkũmenyekana gũkorwo na kĩhunyũrano kĩa mũthia. Ngatheti ĩrauga atĩ kwĩna a fresh showdown na maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo makĩoneka kũrĩa bunge. No ngatheti ya People Daily ĩno noyo ĩna rũgano rwa page 1 tofauti. Na ngatheti ĩrauga sober up, furious Kenyans tell Kuria Moses Kuria minister wa wonjoria. Nĩ ũndũ wa mĩario ĩno akoretwo akĩaria na maũndũ marĩa aaririe kwambĩrĩria mũthenya wa Sunday. Maũndũ maya nĩmo matũmĩte ũkĩrĩrwo mũno na Kenya makoiga mĩario ĩrĩa minister araria ti mĩario ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩario nĩ kĩrũgamo kĩa mũndũ ũngĩtwo minister wa gĩthirikari. Macio nĩmo me ngatheti na rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke nyambĩrĩrie na ngatheti ya Daily Nation. Nĩgũtanyĩtwo nditimũrano njerũ na nĩ nditimũrano yahota gũgĩkorwo ĩnene kũrĩa bunge mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma mĩaraho. Neno nĩ nditimũrano gatagatĩ ka Ruto na President William Ruto na Raila Odinga maũndũ ma finance bill. Na finance bill nĩgũgĩkorwo ĩkinyĩte ikereka-inĩ rĩa bata mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ MPs a mũng'ethanĩro arĩa matarĩ bunge hĩndĩ ĩrĩa gwathiaga kana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ithoma rĩa kerĩ rĩa mũtaratara ũyũ wa watho. Na bill ĩno haha nĩyacokire kũiyũkio nĩ MPs acio matarĩ bunge mena kanya ga gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ. Nĩ makoretwo mokĩrĩirwo mũno nĩ ũndũ wa kwagwo bunge hĩndĩ ĩno kũrĩa yaikagio. Na nĩ meragwo nĩ matiganĩirie andũ arĩa mamatũmĩte kũrĩa bunge nĩ kwaga gwĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Aya hihi mahota gwĩkorwo mena kanya ga gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ. Bill ĩno ĩna mũtongoro wa magoti na itanya nĩ thirikari ũrĩa ĩngĩrogota mbeca makĩria thirikari. Nĩ ĩratanya gũkorwo ĩkĩrogota makĩria ma ciringi bilioni 130 na magoti maya meru. Na maũndũ maya nĩ makũnyitĩrĩra bajeti nene ĩrĩa ĩkĩrĩtie ciringi trillioni 3.6. Na ĩrĩa we nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩria na kũiga bill ĩno nĩ ta ihera kũrĩ Mũkenya. Na kũiga nĩ mahĩtia kũgathĩkĩra mũingĩ magoti merũ hĩndĩ ĩrĩa mathĩna mathiĩte ta mekũremerera mũingĩ nĩ ũrĩa mathĩna mathiĩte na mbere na kũingĩha. Na ĩrarauga Mũkenya tayarĩ nĩ mũkuithia mĩrigo mĩingĩ na kũmũigĩrĩra mĩrigo ĩngĩ nĩ kũmũraga na kuga atĩ mũndũ ũyũ rĩu nĩ egũkĩmoca. Arenda watho ũyũ ũregwo nĩ MPs na kũiga thirikari na kũndũ kũngĩ ĩngĩruta mbeca. Raila oho nĩ arauga atĩ nĩ wega Kenya mamenye oro tene atĩ watho ũyũ wa magoti mũgũkorwo ũngĩkahĩtũka. A Kenya ni mamenye ne amarama miri ya mara na kuinga a Kenya matikahithwo merwo Kenya kwanza neo ereda madhina na abida na kumosha ati wadhoyo kika a Kenya nira a Kenya mamenye ne amoigire matore mena madhina.
na ila ona kuratweka ni ataragiria thirikari kuri ngiona mbesha ningetha thirikari itiganirie itanya riria kuigirira muingi wa bururi wa Kenya magoti meru na ila nigaga thirikari gwe kundu kuigiruta mbesha to nginye kuri kigathikira Kenya magoti maya meru na kuiga magoti mai ngine mekugiria biashara ikuri githie nabere Kalonzo musio kana kana ro igate totigeti yoko gathikiro igotiria kuhihia na kuiga neta kindu giothe kigathikiro igotiria riria ngai no ri urita tekiriro igoti na kuiga hihi riri no yo igotiria gekero nere tigarete no na kuri oguo ona kuri ona uregani and president William Ruto na deputy president gathwaga shingwa and moigite watho you know ginyo hitokyo president no igite ati ona kwirwa ati akanado magwete meli hana ati watho you know rishoka kwiyo kyo no hitokyo muthenya wa omothe omothe watho yu ni ukinyete hari hetago committee stage ha MPs ne megwe kuro magikiria oga shuje nga shuje kura na ni kuga ati MPs ne megwe kana buge ginyagia mathata motuko ona hi no mage gukoro makirikia wiro yu muthenya wa omothe na kikowiro yodokulika mudhinya wa mudhi one wira maga ikoro makirikiria mudhinya wa rusio mudhinya wa ira opio wandai ni aro igine oyo tihoro wa azimio na adumatike kuona kari uregani wa azimio opio wandai ni aro igine MPO wadhe oyo uregui kaide fororini MPO wadhe ogeda kuhudhiri ya mokenyo na wamotuali rebuge murigo na MPO wadhe oyo madhe na maria adume na muatio na adune manara na matarete one wage dhiri kari one MP ogiunga a Kenya matigo tide kiririo makeria noyo ne MP oge kiakura ya kuga neguwezo jiregi no wa Kenya matige kuigiriro merigo ile matage otago kuwa wadai yona ni aratha itha MPs ane manyitete bidu no baduli itali ya keri akamera maigu etu mukayo wa muigiri italiri negeza maigu wale muigi uramera todu muigi ni uthiete nabe na kuyaria ni hali ya kagi ite mudu wago dhikiriria muigi azimio ni mede kithiti moga duruku mawadho mamwe wadho ini oyu no haha kathiti unagatalia no hakurohe na muhega todu ino tibili ya kawaida bidu teno negeza MP ya reheo garuruku no ginya moga duruku tamashio makuro mayo kitu ni rohogaru wa Treasury ni yoro raga maudu megi budget hadu ni agedhiri kari. Kwa ona magororoku mali ya magetu mani okoli ya buge. No moha kama na igishoka kwa yukio niroho garu wa treasury. No MP wa Belgutu wetago Nelson Koech aroiga azimio kutiro duwegweka na azimio noe kuhotuona yare heolega nikoli ya buge. Na aroiga mego shokeru wa kuhotuwa tole maho teto kiumi ya kihetoku. Na oyu Nelson Koech wa Belgut akoiga wadho oyu ni wadho ogo Kenya nila todo. Oyu ni wadho oku wetu kiona ajirara hivi. Kolea buge, githina bena gathiti ya The Nation. Roo speakers abuge, nene na abuge ya senate, nema kolea tomagi ukiriru, nema ungeza nero, nema kairuwa, nema ratuwa matuwa oma, kwede na mwena wagethiri kari, mariga neiro ne speaker, alia makore, mafati okoro makehea na mwere kiroda wagereire. Moses Wetangro na Amazon, kiki maadhuri ugu tuweka speakers abuge, nene na abuge ya senate, kole September inyanya mwaka mudhiru. Ituwale mwere na hete dhina, nerele Wetangro hede ya kualele rio kwa finance bill, atuete Wetangro anewege tede tosia finance bill, ati ikule kiririo mudhinya wa omu noni gya wetangulo ni ashokire gucenjia meciria akiuga ndeto icio irikio o muthenyoro ucio kwali muthenya wa gatatu kiumia githiru kogo oigite maundu maya madiretiro ya finance bill mekulika muthenya wa muthe noni gya gicoka kuga ati mekulika oro muthenya ucio wa kiumia githiru debate yathira ni go MPs mashoka wikiria bile yokura nigetha kumenyeka kana bile ni guthie ikerekaini talire irathie riri kana taikereka riria bile ni rathie muthenya wa muthe wetangulo gukoneka ni kae oigite ogwa kienda kuhigisha azimio todo ona kurege ikio MPs aigia azimio ni moime teja. MPs amwane kuali ya mali tena makaduta maoni maomege bill. No ni mame nyangati motarata royo dogo koro kire kire rato dogo nego speaker angwe tete. Kugo onamwe mage dhieja. No mage shoka kwa igua maudu masyo ni mali kire la. Na MP mashoka kwa iruatu maikie kura. Nikio MPs azimio moime teja hidi la budget ya adho magona moige tewe tangu rati mudo ugeho kuo. Makiugani ya mahege shite. Umawahege kete neo tiede omoro. Ni MPs omwe kana ni umawada MPs mahe giro na itu aliri elia mugarulia wetangula otiede ya roiga wetangula mwemwene noige tede de tinari kirira mudhinya wa omothe agishoka kuga the dhudha ini uhoro odhirire ohau na koiga wetangula ali tie mahe ni akimanyaga negeza akimahe geshe gatheti ni ya Daily Nation kama udhu geru ni oire ile kinyita governor mwero wa Central Bank newe modu wa ikumigo ikarira gitege kega utogoli ya vegi no nene furuli ini dhuge ya koletu ya mutali mwene wa President William Ruto wa maudu mege kibesha na maudu ma kiuchumi na roere na kuma kwe Patrick Joroge ulia naki utigete wira dhudha wago tugata tamushi ya keigiri na gage vya ritaya dhuge ena degree ya bachelor's kuma Colorado College ena master's na PhD ya economics kuma John Hopkins University Korea America anoere na ohede da shirigi ya Kenya kore tu horo kaire vio ligithanetie na dola ya America mudhinya waira dole mwena agura kwa shirigi iganare mwena ya mirongwena mudhinya waiyo dola kukoneka
ni hoya adhiria na bere kuhoro kerera eno lirikana eo da kuwira shirigi iganari mwere ya mirogo na eo ne official rate ya central mark dhokoine ya kibesha dora eredio shirigi iganari mwere ya mirogo na idhano hau ne ho dora ya rugwa meire mudhinya waiyo meri etada tumedhiru dora ya shirigi iganari mwere ya mirogo ere na idhato kuga shirigi ya Kenya ekole tuwe kuhoro kerera na reti nene mwono neka kuhoro kerera na gekirogi ya 13.4% hari dora kaidi ne kami eri etada to oyo hihi neguo odori ya webere muhio hari edhuge maya ni maudu mani ya ekwa bakorobo ya malima afatamu hiyo. Mihangome giyage dhirikali kura tuweka. Niyage te kunyitirira shirigi ya Kenya ili kure tuweki haruruka. Dhirikali ni kure tuweka maudu ma kunyitirira shirigi ya Kenya negeze tige kudinabe na kuhorokera. Nodomwe dhirikali yunga ngate ni kete ni udode wa tuweka ngane mufago wago teidhiri ya shirigi ya Kenya. Nihoro wa mufago wa kugura maguta najina ya dhiri. Dhirikali kagura maguta najina ya gotuweka ati matinali hau hau mahe ya gothiri wa merie tadato. Ono mufago kana mutaratarore wetago government to government no na mufango yudu teithi tie oro naki nekone kashirigi ya Kenya no radhi nabe na korokera hehe deni gemu didho wa forex uragwe teo kakinya ite ikiro iria togi uga sisi ya gwete kereka siyage dhirikari no doyo noge tuwe kawakuli tuhira dhirikari maodo ine megi tamalihi madhiri kana megi kogura idoja wa flori wa Kenya no doyo deserves ni shoke tarifati dhudha wa dhirikari koheo gobo ya dora bilio ni emwe isho ne tashirigi bilio ni ganemwe ya mirogwena eno ne gobo ya hea ni romu eri muhetoku area fururi wa Kenya na hirone World Bank no maudu maya no muhaka maya mege reserves no muhaka dhugi ya gekoro wa kimarobo ya joroge ni aloe kaineta modu udaweta kwa no nonsense kana modu utarege nyoka kagua kane kromele na wadho muhiano nikule wadho wa fegi kuhura reporti sigi uruti kana wigi wa besha kimajika kinene nikukoro wana financial reporting hidi area modu wage vye vegi ahige kana arute besha nyigi dhirikani ya William Ruto nikule tuwe kieda maudu maya modu meherio nona kwele tuwa kwa kana joroge ya kule tuwa gidi nekirelio ehelie uhoroshio wa kuhuro kwa reporti joroge anatu ile aleganete na kanyitira wadhoyo. Joroge wene ya nalegete fiyo nogi nyari 40 igira holiro hedele ya kwego kana kwa rutu obesha njigemono gadheti unagatale ria netoku na kanadhuge. Wenegwe tekina mwede kiri ya tama ya mage dhirikari ma kweheria mutarata royo wali 40 kuhoro hedele ya besha kemajika kinene kia rutu kana ya keigo gadhinabere na gadheti eno ya Daily Nation leo kiyama kia ene nyumba ya mohoro nigeo kirire minister wa wajulia Moses Kuria olia nake o kirire nyumba ya mohoro ya Nation atito donation nera hidora netigishaja makegi maguta madharade makuruga gekine kio keodo kila getumete Moses Kuria nyitire gazeti eno ya Daily Nation mwaki Kuria kiali ya kigwa mano inegea kulino kulia mwena wa embu mwena wayo niarwe gite mruti mwode wa wira wange dhirikali yore uwe kina matagado ma wajulia gazeti ya Nation kanatuge yore kuhe wira nyumba eno ya mohoro ya Nation mudoshi ya watako kuruwa getashu kirio makinya maihira onafu tuwa wira no dati shokire kutikithiri hau Twitter inene ya shokire kurumadiki ya mohoro wa gazeti ya Nation nesiyugo ona itage kweteka haha na notuge ona tishiyugo ifatiko iku kuruwe kialio ne mudo ogeto minister wage dhirikali no na wadu wa igine mokirire Moses Kuria no mwende chia person wa media owners association na kwega merio na ya Kuria ne ya kweda kunyita nyoba siya mohoro megwa tenegeza nyoba siya mohoro siyuga ke olia hii dhirikari kana kulia kukieda na kwinga nyoba siya moro inaruta wena wasio wako mwleka dhirikari tori ya kofatie. Oya leto kareche ni aroiga matagadho mage dhirikari tifeva kule nyoba siya moro ni aroiga mealio na metungo ya kulia tia afitha ugeto ati ni akinya neire keroga mwenegea kwe tome nista mage dhirikari kareche aroiga kulia dafati kukoro na wafisi tayage dhirikari tayage minister ate kulia fati kukoro na kovaravara ini noti ya te akoro wafisi tayage dhirikari neodo wa maodo maya akore tu wageika mbothinye waira deputy president katika shagua ewe ni aroigire ni aranyita deputy president ni aroigire ni aranyita kulia baru oro ine wege nyoba siya mohoro kiuga ati nyoba siya mohoro ni koretu irege nyokete no hali ati mataraigu idha ni ya no horo wako waka kuhe nyoba imo siya mohoro mataga adho mage dhirikari na ajiraguhi deputy president akoneka ni aranyita mealio ya Moses Kuria baru hihi hali ya marona nirwate nekana nyoba isimwe ili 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 waitirute tewira wega na ifatia kuheo matagadho magadhiri kali maudu mashu neto kumarora gazeti inege leo President William Ruto na deputy president ligadhu waga shagwa gazeti inoraiga ni mafage ili gado ni wa mwosho ba ni yodo wa mwosho ba kuregana na finance bill kwa shoka kutweka ni afage ilo jama ya siyasa na nigeedha gado ni onio rukule kana onio gagabu te president meda deputy president ni mabere ili ya kuwa barali ya modo wa komunino kia oleogero hii ni modo kutweka ando yake ya siyasa noyo ni MP watene
wagoko gethoguri wetagwo kagwa radio ona ri kuratu kagwa radio ni ereiro wina wagethiri kali negetha age na kirogamo na negetha oki atinie gathoni miri hede igo gona ri ari kuria gethoguri ri ari mi president mena deputy president na leader wa majority kimaniwa ishongwa aya ni moigini ati ni mekungethanira wega na mucho bani undu wa kuya murugamo uri urone kati murugamo wagethiri kali wakuregana na mutarataro wa finance bio noe wa mucho ba ni ari gani yaguthie na mbere na kurugama na moigina degwitikira kuguo yohio na kuiga ati degukira hede ra moigo wa Florida wa Kenya orathie na mbere na kuhinyiririo na kuigiriro magoti matafatie na roiga ona kava gukinya ati ne gugitegiti no degukira moigo wa Florida wa Kenya ukihinyiririo uyo kanga wa Lydia ari umwe wa andu aria mari raini ne ya kwamugira president agikinya githunguri president akinyite githunguri kuria Kajai primary school uyo kanga wa Lydia ari umwe wa aria makirongamite negetha makinyite president ugeni kuria githunguri na kogo kanga kuratuika ona mathie guikira hindi ya igongona aigitwo gitine kiari hakui na president kuona ni amaya ni maudu mane mafage kago idhira no inishane tukete arugamete na kiama kia Jubilee no agishoka gutugumana ahote tuone gathoni wa mushoba hede igo gona ni rere githunguri kago ni akurane tuone president na kikushoka gukura no nation wa na president no wabere wali wabere kumweta kiuga ole kago akoreto akimuteithia kugura ngombe iria sita go sia pedigree na hede yo nogo president ashokire gukirira ali amana figa mutaratoro yo wa madho wa finance bio ona gutweka hede yo president akialia wedagwe tete wa mushoba na wa no maudu mothe ni mamenyekaga marorere yo wa mushoba we ma mushoba rugama ni kugo igire ahoerwo na kiuga de kugo wagoganwe guthie nabere na kurugama na muige no lugathiti no roiga ni akifangeirwo na hota gukorwo ge siasa agegetide kone yo wa gukorwo ari na murugama tofauti gathiti ya people daily Minister wa wajulia Moses Kuria Runeo kiri romono ne moigiro la muera Newega oinere kanu waga kia idhege na atike kualia meali umenugu Kuria la kule tuwega kutire rohogyo na numero wage idhirikali Rure kira kama tagado dhine wa gazeti ya nation Na fitha wage idhirikali ure orehe nation Wira no kofutu wale vutu No kamete ya kuro na shikosi ya gukumi kamete ya ICC Ona ihenya Nera shokile kuruta mukana Kiuga fitha wage idhirikali matike kugeria kunyita hoge siya idhirikali Ona kana hoge siya kueroga mirela hoge private Matike kusinyita meguate Hede raruta wira na maga ikoro makaruta wira ule wagiriri anyiti item ya media ona maga okerera kulia na ajina na maga ikoro kulia ni atuiri ya retie miari o menugu na kari ya miari o tagiriri na aga shoka agadhioro ogo aduwa maru maro ega kulia o na tithaburi ifatia ukoro ege tanyo na adhirikali na maga ikoro ate aya aduta kulia niyo marale hege shabo kule adhirikali ya William Ruto ona maga ikoro William Ruto niwe ega angadhila na aduaya marathi nabere na kulehe na adhirikali ya kegeshonoko no kulia nena nyitiro baru ne deputy president nega dewanga shigua deputy president nyaro igite nyoba siya mohoro hede siyo dhe neikoreto ikiali ya maoru maga adhirikali naga shigua nora iga nyoba siya mohoro neikoreto ikieda kumuholi dhani ya na kumuhitithi na president Ruto naro iga kutire jatuka no adhirikali ni aro iga nyoba siya mohoro neikoreto ikiegeria kumatigi dhani ya kana hii kulehe tare dhigi dhigi ngatangata ya kena President William Ruto union ya adikia mohoro itako KUJ na yueke era kulia wetume na utuekete kana makamwela atuekete ta national shame ate kulia hane tatari kedu gea dhoni furuli newe wode KUJ nero iga atiniranyi tabaru mehango ya deputy president ya kuhurana na onyui wa johi no KUJ eko iga nega edha maudu maya magia na umidhio makuhurana na idoisi ta johi ona afitha igunu wa gedhirikali alia manone kakai matoletio neo hudheri wa idu taisi ne mafati kukorona wa magetaidhirio na meherio na maudu maya majarisi ya meaki na maudu maya machoka nerio siya meherio ne matariwe gane gadeti na ya people daily nation media eno iga kulia nali ya meherio na yodhe menugu nyo na agai kiarumi na agai kiarumi nego korone mahidhura neti ya gishajama makiria besa siya muige ina ahoro kaire nation media maro igati ne mahidhura nene gishajama gishajama inege kikiali kia mufago ole hiwa maguta gutari ole hiwa igoti maguta makuruga na maya ne maudu masho kile kutoma besa siya muige sitoke soke kutweka ne siya horo kera na maudu maya meru gurua ministry ya kuria ministry ya wajolia ate maudu maya kuhidhura niyo gie kine kio kioru kire kira kareti ya kuria ginyage tana siugo ili anayeta nete nene siya twitter siugo itagiota kushokereka maudu maya mothe manga tadio negatheti ya people daily gire kia negatheti ya the standard
Rumuga na wazi mione ufagite moga rurukumanana dhene wa mutaratana wa wadho wa finance bio oro radhi idho mainele ya fataria gata tumadhinya wa mothi. Hane hagetanya yetu wa mungenga na wa MPs amuga na wazi mio na muga na wa Kenya Kwanza. Kwena moga rurukuiko mima fagite wa dhene wa finance bio no halimashio manana marafagu wago tide kone muga na wazi mio. Kulia kima ninuwe chia manuwa kamete yake gina aroiga moga rurukumaya mothi nime kutumanyo kuli ya buge. Enigwa MPs mashoke kutua itua uli ya mekwa na maodo mafati ya wikara. Opio wandai wiaroiga manada kutigirira ati magoti maria mahana taihera maria megu kuro mage hinyeriria muigine meherio kana hii maudu mage shejio Samuel Atandi weniare edekithia amedimenti idhatu naro akoigate tiyodo wago taukeka ati aduwalia manaherio magoti ni aduwalia malero maragu na adege na spia patisi adege no mama boga wea kogeriro igoti niaro iga maudu maya niare edekutigirira ni marobo yokuli ya buge dege dege tuweka ati niyo ya herio magoti mama boga gashoka kutuweka niwe waigiriro magoti na gazeti na gaitari ya detoshishione ngevina na madhane maadhira no kuratu wika udhikulia wa meri kule shakahora no wabete kuruga mio negeadha meri le dhikulia itio ya abe kuodhu udhure wa post mortem muno na kuratu wika ne moshali ya malindi yolete kuoguo asio mabete kuthikulio mabe maroro negeadha DNA kwa amwe maneo aduo negeadha magadhi kuo no the toys itiri na adhira na itigudhira na ihenya netodo na kuratu wika ate tofuli toge kuminato tada totuwa mwito netore ketie kuonekana na nekugate mere aduo alema kuwele ile goku nerezi kuletio mere yonego koro egezi nabere na kuogerereka ginyagia mudhinya wa mwode mere magana matatu mamirogo etatu na aita datu neo yadhi kuletio kuri ya shaka hura mashio noma mwe mamali ya mega thetine.